Mateta na makaya ma arĩmi a mbembe gũkũ bũrũri-inĩ matigũthiraga matĩra thutha wa rũhonge rwa kũgũrĩra arĩmi mbembe nĩ ruo SFR kuga thĩinĩ wa kĩmera kĩa mwaka wa 2018 2019 megũkorwo makĩgũra ikũnia rĩa kiro 90 rĩa mbembe na thogora wa ciringi 2300, ciringi 900 thĩ ya ũrĩa makoretwo makĩgũra. We are not short of maize right now. The prices have gone down in the region, and I don't mean just Kenya, in the region, and we have to take that into account. Rũhonge rũrũ rũgũkorwo rũkĩgũra makũnia mirioni 2.5 ma mbembe kuma kũrĩ arĩmi na bajeti ya ciringi birioni 5.7. Makiuga rita rĩrĩ megũkorwo marĩ maitho gũtigĩra arĩmi nĩ marĩhwo idĩ rĩrĩa rĩagĩrĩire, naho nĩ mahota kweheria arĩa marĩ na itanya rĩa gũkungĩria arĩmi wara. We don't want to set a very high price and find that Wanjiku is buying that 2 kilo bag at more than 90 shillings. Kũringana na Dr. Noah Wekesa, ũrĩa nĩwe mũikarĩri gĩtĩ wa rũhonge rũrũ, makinyanĩirie thogora ũyũ thutha wa kunanĩra njũng'wa na anyiti itemi angĩ gũkũ, akiuga mĩang'o ya ũgũri ĩkwambĩrĩria mũthia-inĩ wa mweri ũyũ wa Novemba wona ministry ya kĩgĩna yarekereria kĩgĩna gĩa gũtwarithia na mbere mĩhang'o ĩno. The purchase of the Strategic Food Reserve Fund stocks will commence through the contracted agent, the National Cereals and Produce Board, NCPB, as soon as the funds are available to us by the National Treasury. No na kũrĩ ũguo, atongoria icigo iria icũthagĩrĩrio mũno guoka nĩ ũkũria wa mbembe ta kaunti ya Uasin Gishu na kaunti ya Trans Nzoia maugĩte thogora ũyũ nĩ wa kũhinyĩrĩria arĩmi, kuona nĩ mararĩkĩtie kwĩguithanĩria arĩmi magũrĩrwo mbembe na thogora wa ciringi 3000 ikũnia na maikũrũka mũno ciringi 2500. If we are not buying maize from the current price, the price that had been set last year of 3200, we say that the worst, the minimum we would expect them to buy the maize is 2,500 Kenya shillings. And therefore, this price of 2,300, I want to say me and Governor Khaemba are not part of it. And since we are in the task force, we are going to contest that and ask them that they improve the price. Gavana wa kaunti ya Uasin Gishu Jackson Mwandago na mũrunawe wa Trans Nzoia Patrick Khaemba maugĩte no nĩ hathara kũrĩ arĩmi gũkũ makĩmenereria honge iria ikinyanĩirie thogora ũyũ, makiuga muoroto wao nĩ kuna arĩmi moko. We want to tell our farmers, let them not think the two governors were involved in those decisions. It seems some quarters in national government are taking the presidential directive very lightly, and they still want to go back, the same same people making the same same decisions and ending up in the same same mistakes. Rũhonge rũrũ rũgĩthagathagaga kũgũra mbembe kuma kũrĩ arĩmi, ũthuthuria wa rũhonge rwa KEBS rũkoretwo rũkiuga makĩria ma gĩcunjĩ kĩa 60% kĩa mbembe iria irĩ makũmbĩ-inĩ kwa ihinda rĩrĩ nĩ thũku na itegĩrwo nĩ gũkorwo ikĩhũthĩrwo nĩ mũingĩ. Ona gũtuĩka thogora ũyũ mwerũ wa mbembe nĩ gĩkeno kũrĩ arĩa mendete ngima, kũrĩ arĩmi no kĩrĩro kĩũria arĩ nũ gũkorwo ũgĩthikĩrĩria mateta mao, kuna kwa ihinda iraya makoretwo makĩhinyĩrĩrĩka. Ngĩribotera Kameme TV kuma kaunti ya Nairobi, niĩ njĩtagwo Nũngari wa Kamau.